Thutha wa President William Ruto kwanira kwambikwo kwa bara ya kung'ethanira na wendia wa dawa cia kurebia na njohi njikirire mukana bururi-ini. Honge cia ugitiri kaunti-ini itiganite ni ciambiriirie mihang'o ya kwarira mitaratara ya kung'ethanira na ndamathi ino iria ihotete na njira nene mbeũ njithi. Kaunti-ini ya Nyeri, maabitha honge ciothe iria ikuruhanite na thuguri ya njohi magite giikaro na komishona wa kaunti ino Josephat Biwott giikaro-ini kiria kigwetete ngukumio gatagati ka maabitha aria mathukiirwo gutongoria bara ino ndumwe na uteti ta ihĩngĩca nene ukinyaniria-ini wayo. That is the directive from the president, is to deal with officers who are corrupt, who are not working as per what we have agreed in terms of addressing this issue of drug and alcohol substance misuse. Yeah, those who are vetting, those who are not giving us results, those who are taking money, we will deal with them. Gutire mundu rarwa na bara na biashara cianyu ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda nĩ biashara ciĩkwo kũringana na watho ũrĩa mwerũ wahĩtũkirio nĩ county assembly nĩ ũheanĩte mathaa ma kũhingũra, nĩ ũheanĩte mathaa ma kũhinga kwa baa cia mĩhĩrĩga yothe, akorwo nĩ wines and spirits thaa ciao cia kũhingũra na kũhinga, akorwo nĩ on bar nĩ ĩrĩ ithaa rĩayo, akorwo nĩ restaurant nĩ ĩrĩ ithaa rĩayo. Nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga arutĩte mũkana wa bara ĩno gũtonyia ũteti ahũri biacara arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya njohi njũru magĩetha mwĩgitio gatagati ka atongoria arĩa manyitaga mbaru. Tondũ twanona nginya rĩmwe ateti angĩ makĩrĩhĩra andũ arĩa nyite nĩ kwendia njohi icio makathi kũmarĩhĩra faini. Ndamũthaitha tigai, tũtikaingĩrie ũteti ndeto-inĩ ici, ciana citũ ikĩũra, tũtikaingĩrie ũteti ndeto-inĩ citũ, ciana citũ igĩkua, tũtikaingĩrie ũteti rĩrĩa ciana citũ irathira na rũrĩrĩ nĩ kũhuka rũrahuka. The biggest challenge ni opening hours. Another one is transport of drugs from outside to Nyeri. Another one is targeting our education institutions. We have around 25 of them. They are targeting those institutions as the market for all these drugs. Maumĩrĩra ma bara ĩno njerũ merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe ciũkĩte, mũingĩ ũgĩetera kuona ũtiganu wa bara ĩno gũkĩringithanio na iria ingĩ cianagerio hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.